Street ginya PBB Gara nigicigo-ini mbunge gia Starehe kuria uratunyitira ngengeco-ini cia 101.1 FM ni mohoro ma thaa ni cigana thaa 10 kuma Kameme njitagwo Njogu wa Wachira gwatinda gikeno na andu hiyo thiini wa kanitha wa PBB mwena wa Ngara gicigo-ini mbunge gia Starehe thiini wa kaunti ya Nairobi kuria makiri na makiri maetikia megwikinyitie na njira nene makiria angi magikara thi na angi magikara marugamite igongona-ini ria gukungwira miaka 25 ya umemerekia wa tabarira itaha ria muoyo wa mumemerekia na Evangelist Luce Wangũnjiri miaka 19 ya utungata wa PBB na miaka 11 ya kanitha wa PBB Ngara. Kenya ikiro ngũrani ni magathĩrĩirie itemi ria Wangũnjiri hari utungata wiheani na wirutĩri ona makiria mahoya ma kunyitirira bururi. Atongoria ikiro ngũrani ni mekinyitie magitongorio ni mũmbunge wa Gũthukio Sabina Wanjiru Chege, mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara, munini wa gavana thiini wa kaunti ya Kiambu Dr. Rosemary Kirika, oro ũndũ na mwambĩrĩria wa Kameme Kayũka Mũingĩ Rose Kimotho. Onjoria angi o ũndũ ũmwe na atongoria angi ikiro ngũrani arĩ hamwe na MCA wa gĩcigo gĩkĩ tũikarĩte kĩa Ngara Chege Mwaũra nĩ amwe arĩa mekinyĩtie. Kigoco ni kiringithirio na njira nene kuria aini matiganite ari hamwe na Njeru Thiga, Betty Bayo, oro ũndũ ũmwe na Shiro wa GP matongoririe kuria Shiro wa GP atongoririe kigoco kiu na nyimbo milioni 1 mucibi. Mwago ũcio nĩ ũcokire wahumbũrire makiria ni kwaya ya Thamara Catholic aria matirihire na gutuga Evangelist Wangũnjiri na njogo igĩrĩ irakubia. Ni muthia wa mohoro ma thaa ciuma cigana ma thaa 10 mangĩ nĩ ikĩgera thaa 1 njĩtagwo Njogu wa Wachira. Kanitha Mwathani agocwo. Thomete mohoro Kameme miaka 14 na thiini wa 14 miaka 12 ni nie thoma mohoro maita marĩa maingĩ Sunday. Ndimenya andu angi makiregire guthoma niki makiuga nie ndigathi kanitha thomage mohoro Sunday. Ni thomete miaka 12 na thoma nginya thaa 7. Uguo ndio na mweke wa guthiko ko kanitha yakwa ndiku ni tabarira ya itaha ria muoyo. Nie ndina maingi muno ingiuga hena wira muingi muno ingiraha ha rugendo ruria ndanatwarana na Luce Wangũnjiri. Ngakenera Ngai na ngamwendithĩria utorania hari rugendo rũu rũngĩ makiria rwa kanitha gutherema, utungata wa PBB guthi na mbere na gutherema na maria mangĩ mothe Ngai ekirite thiini wake makorwo magithi na mbere na kuhunja. Muthia ona ningĩ nĩ kuma na ihinda rĩa gũcanjamũka hĩndĩ ĩrĩa mũthikabu wa kanitha wa JCM Bishop Ben ekũingĩraga aumagarĩtio nĩ mũtumia wake Reverend Joy. Nĩ mathira ainde karadaka-inĩ aine rĩu rĩ nyĩmbo iria ainaga ũcio rerwo rĩ rĩrĩa ekũina rĩ ainaga cia gũkũ thĩ rĩu icio tũtikũina gũkũ na mũno ainaga Leafy Suburb no nĩ ũndũ wa aini ta acio mekũinĩte haha akina Shiro wa GP na acio angĩ rĩ ona gũtuĩka ndikwenda kũmatunya wĩra rĩ ndikwenda kũmatunya wĩra ngũina rwĩmbo rũtoĩkaine nĩgetha ndikainithio nĩ mũndũ ndikainithio nĩ mũndũ kiba gĩcibao kĩu Mwathani woigire nĩwe njĩra ũhoro wa mana ningĩ muoyo kũriũka kwa maũndũ mothe we nĩwe ũbatarainie mũno gũkĩra thahabu kana fedha
iria ya cama muno iria ya goro muno iria cia muturo gukira dhahabu kana fedha iria ya goro muno iria cia muturo rwimbo rũu rĩ rwimbo rũu rũinĩtwo mĩaka 19 mĩhĩtũku. Madam Rose nĩ mũndũ wĩtagwo mũthuri mũrata wĩtagwo Nashoni Maina wĩtagwo nĩ ũbataraithia na please ũtikagerie mũndũ ũkuga nĩ poem. No you cannot do that. Asa jogu kwa jadu rĩu nĩ gwĩcina marecuna kĩrĩa twara nĩ mũrĩo wa rwĩmbo na no tũthiĩte wega mũnene wa itũ rĩu reke amwarĩrie hũra irũhĩrwa mũnene wa itũ twapagie moko matu igũrũ tũcokerie mwathani ngatho na Lucy Wangoji agĩkũihũrĩra itaha rĩa muoyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Mamu nĩaiga nĩ ndĩmũheaga memo njĩtagwo Mwangi kana David Mwangi wa nyina Gatoto na ndĩ mũthuri mũhonoku wendete Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũrĩa ndutire ndĩ kĩmwana kĩnini mũno na kaũndũ gaka nĩ ndoigĩte hĩndĩ ĩngĩ twĩ kũrĩa nĩ mũthithi gũka gwakwa Kameme inspiration yoimire kwĩ mam wa Ngojiri. This is how muthenya ũmwe rũcinĩ niĩ kanitha-inĩ gwitũ kuma tene nĩ niĩ ndohaga sound na nĩ tondũ no nginya ingĩathire kanitha gabere ka andũ arĩa angĩ rĩu nĩ ndarĩ na ũritũ mũno wa kũhoria tita rĩu thaa ici twĩna thimũ ũngĩthiĩ ũgĩthikagĩrĩria Kameme thaa ici nĩ kwega hĩndĩ ĩyo no nginya ũngĩatigire redio nyũmba ũthiĩ na nĩ tondũ no nginya ingĩagĩthire tene ngĩhoria redio nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe Sunday mwe nĩ ndagĩire na kwĩrirĩria kũnene mũno ngĩthikĩrĩria mam ngiuga ngĩhoria redio no ngiuga I would love to work with Kameme one day. Kwarĩ kwĩrirĩria kwa ngoro yakwa no nĩ ndoigire ciugo icio ngĩhinga mũrango Ngai matu-inĩ aiguire rĩu rĩrĩ ihoya rĩakwa na 2010 nĩguo ndaingĩrire Kameme ndĩ intern na nĩ ndagĩire na mweke ndaikarire for a while tũtarĩ tuonana Sunday ndiarutaga wĩra no hĩndĩ ĩrĩa tuonanire nĩ ndaririkanire ihoya rĩu kwĩrirĩria kũu na ngĩcokia ngatho mũno makĩria tondũ ndierirĩirie hihi mũno nĩ tondũ wa ngoni arĩa marĩ kũ hĩndĩ ĩyo ngoni mũmohere nĩkĩo marĩhagwo mũkarĩa memo na ũndũ ũcio nĩ ũndeithĩtie mũno nginya ũmũthĩ ũyũ gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai ngwenda gũ-confirm ũndũ your firstborn mũtungatĩri oiga integrity muthenya ũmwe ona after Sunday on a Monday ndonire message cia kuma kwĩ mam ciena figures ti M-Pesa figures anyandĩkĩire hau kĩanda akĩndarĩria this is what we contribute the listeners of Kameme contributed. We had an appeal yesterday. They contributed this much. That person needed this much. It remained this much, and we will use it to do this. Tiadoige mage kogo. Na kogo nindra confirm. Ona hederia okuruta kedo kiri okuruta. Tamenya. Sigo dio tugataine. Sirigi yana hodho Kameme through evangelist. Dari ya kiramo huko. Integrity yake nene ona itamũrĩtie akanyandĩkĩra una ndariga gwatirĩ uranyandĩkĩra nĩkĩ it's okay uri ukwenda gwĩka na cieka. That was my ona ndika ndacokirie message iyo because to me you are doing the work of the Lord. I cannot be able to do that. You can. You have the opportunity. You have the permission.
ona kumanagia na riu. If you want to do that, do it. Na toginya ujire agikoro kiu nikyo gigatuma nyume kameme, it's fine. If helping other souls nikyo gigatuma nyume kameme, it's fine. Continue with the good work. God bless you. Thank you very much. Asante sana. Wewe wako je unaye Umaru wale munene witu. Munene no jagirie dakika 10 madi. Hey, ndona gatonya hau. Wani yari na igoti. Nie ndiga kwa igoti ringĩigana gatonya. Mutiramba guthie. Nĩ ũthũre tumeirwo kũrĩa gũtumairwo hema cia rori. Maikare o hau. Maine kana matikaine. All right, thank you so much. Ihinda rĩrĩ ndĩrenda kuoya mweke ũyũ nĩ tondũ rĩragwo rĩtiĩtagĩrĩra mũthamaki na evangelist kamũiria consultanate hau ũguo. She's part of this great team. Na tũtimuoyaga ta mũtangathi oro ũguo nĩ tũĩ wĩ mũitĩrĩrie maguta nĩ Ngai. And we honor you and we respect you. Na nĩkĩo tũtigire maũndũ maitũ mothe tuoka haha na ngĩmarũgamia mawĩra mangĩ matiganĩte. Ũndũ ũrĩa ndĩrenda gwĩka ndĩrenda tũrũgame na igũrũ. We want to welcome her. Na of course Bishop Ben rĩu kũrathiĩ rĩu andũ magĩchunjaga ũguo rĩu ndio no ningĩ ũgakorwo ikarĩte mwena no unjĩrire nĩwe ngoni. All right. Wapi makofi yao tafadhali? Ole nĩguo Ngai ekaga. All right. Ke tuine gĩcibao kĩmwe. Nĩ gĩcibao. Ke DJ Giant.